Kenya na mbeũ njithi na nikio tukugatire mugambo wa mbeũ njithiri uraiguika na njire hana atia ni turathikiririo na nigetha tuiguithanie ri tukwanjia ha no reke twambiririe na even impact ya maundu maria maroneka muno makiria guku na Nairobi niko Central na nikio ndikinyitanire na mundu gwitwo Isaac Muthaka ni ukenya rito rigita Muthaka akoragwo guku mwena wa Nairobi no tugundagikwira tuna Francis Gashanja Secretary General kura mwena wa Nairobi Vendors Association kuguo nigetha tukiranirie na tondu okindi mokaga rohoro ri mabende mageithie na manjire mokano ri kumuriega turiega pio niguo muga muriganio witha kiambio mageithie niguo tigithia mundu gwitwo Isaac good morning ndamugeithia thikiriria na iroreria Kameme TV ni wega umuthi nigetha tuterete maria marathie na mbere bururi-ini tukiroraga twerekeire ha tumite ha karibu sana kurauma gwithayo kuria ndauma gwithayo ndaigua Nairobi gutherete no mwiki gutikire thayo tondu matuka mothe kana biashara ciothe ni hinge thiini wa Nairobi CBD uguo tutingiuga gwithayo uguo kaba tukaragia ma niguo Mr. Isaac yes good morning karibu sana thank you muno niguo itamburuki hare thiini wa kamera iyo niĩ nditagwo Muthaka niguo na umuthi gitoka tutamburukie maundu ma mbeũ njithi niguo maundu ma biashara tondu tukiri andu a biashara guku niguo inyuĩ muri andu aria gutire 8 to 5 any time is business time gutire hĩndĩ biashara itarutagwo niguo na nĩ tondu nĩ ndamenya of course tutingiakurora situation iria ihatu ona tarakinya he maundu maria mathararĩtie o mundu mawoni make kuringana na kindu gigwitwo muno makiria finance bill iria iratumite kiundu giki kiumire hihi Muthaka rona atia we wina mawoni maku tukiaria maundu ma finance bill nyamu iyo ngimirora hakwa nie ona nie ndirameregaga ona ndirorire bote kiuga nginya aria matamithomete matiramenda igana kwa igana mostly nie ndiraroga maundu ma biashara importation cause that where I am mostly kona nirahinyiriria muno tondu ona niru ndongererwo magoti maya ukanyongerere aria niragiria aguri unaona tutigukorwo accommodation cigũkorwo cikimove very slowly kahora na tutigukorwo turi biashara-ini no thiwa na mbere ndirona mundu uretikaniria nayo tigo wa bunge na hihi mutongori witu wa bururi tondu kwatuka kuri na maundu mega tondu taraikara haha thi na andu aria mathathauraga maundu ma bill he maundu mega o manini tu maratuonagia ndui hihi mawoni maku ni mariku Gacanja finance bill yo ti njega ona hanini ona gutire gwako ona njega ka gutirigite ukona njega tutire riu andu acio ukona ta riu marekirite tumaundu tumwe magekira kaundu ta ati mugate hau nigetha andu ma complain marute uhoro wa mugate matige matuhitheira maria mangi maundu macio mothe uyu ni bururi wagiriirwo ni ta kwamburwo wambu ringi na ndirinaga kwamburwo ati ugicinwo kana ati ni mawatho macio maturite mahinyiriirie andu maundu macio na system icio tondu thina uria munene ni system iria iturite ciathanite bururi-ini uyu icio ciothe nicio irenda kurorwo ringi it's a system problem kianjiriria system ciothe ciamburanio guthondekwo system ingi iria ciri friendly tondu hari mwananchi tondu system iria ciho ifefaga wandu aya atongoria mabwanyenye no andu a kawaida matire makorwo makifefwo ni system ona hanini uguo thina ni system kuratuika nginya bia cia bara mani iragithireire o hau mwakimerega riu nginya maendeleo muikare mukimenyaga maendeleo mweruo ne view sasa mumonere haraihu monere kuraihu and we hope for the best turahoya ni thirikari ona geria guthikiriria andu geria guthikiriria Wanjiku kiria arenda ona mbeũ njithi niguo tugie na kĩhonia tugerethe twaranirie of course tuguo ndauga kiundu giki kiraumukanirio kana kironekanire ndiwe kana giukite hinda time I don't know what to say tondu maundu mothe njuga mahapena na gitumi no andu marakiumurie ni mbeũ njithi na kejuge ti millennials ni andu ni tonogete kidogo anini no njuge atiriri ona korwo kirokire ta kiraumburanio ni mbeũ iyo njithi Gen Z andu othe mararia nogu na ni muwi ni tuturite tugereti uria bururi ungirehe kungigia na change no riu andu aya maragiukire ni maraikorirwo Gen Z ati ndiragitigira
tondu anga ndikimenyerete ati kwana ratha no kagwa na kona kirera ko ndiretigera no ni mundu wothe ukoretwo uri munogu ungirora Kenya tiga andu aria hihi maturite riu makibibitwo kana makorete bread and butter kwao metha-ini hindi ciothe ni andu anini muno mangikorwo ati matira support maundu maya marathii na mbere tondu nitukubatara change and we need it tumifatarite ona twamifatarite tene ti thaa ici tondu bururi ndukoretwo wi mwega kinya flow ya mbeca ngirora thiini wa economy gutire ndumenyaga ona ciathire kuona tukiruta biashara ni urigagwo ni ki ona ureka tondu ndoyo na bia ciathire ku no urona andu aria ange mari ni maragithie na mbere miturire fulani andu anini muno about 10 or 20% no ugakirigwo kari kigwa githire na mbere muthaka wana ni hurite biashara kahinda ndi muhuru wa biashara tauni ino turore uria biashara yukite ihanite maybe kuma let's say 2-3 years ago na nginya ha turi na impact uria thaici kuhana uria muraigua andu wa biashara ni undu wa kira kirathi na mbere thiini wa bururi ni hakwa biashara ni koretwo editu muno na nigukorwo gutire na money circulation mbeca itathiuruka na gugakorwo ona thirikari magoti irongera yeciria ugiukira ukaigua magoti ni mathire iguru indo ni cithire iguru licenses cithire iguru ugakora even the commodity simple commodity indo tunini to affect wajiko tunini ugakora indo every day kwina mathina maingi muno andu menamo na gathina gaka ti ati ni hindi kanjiriria gathina gakwetwo gakiaga kihonia ni hindi karaokire karaiba firo ginya ruga negatumbuka so tukirora no tugire ni maundu minimum makoretwo memega hakinya ni mwena wa biashara yani maundu maria maingi tungiuga ni biashara ni hutitio ikahotoma ni hanini muno tungiona maundu mega mahapenite for me ginya hau ginyete ri biashara imekuwa ngumu na tumite covid koguo twageria gu stabilize ri ninge mwena yogi ugacuha durano gigiuka ugathie na mbere gucuha thaa ici no ona riu kwina maundu mangi ma mbeu njithiki finance bill ugacuha tuthiite tuikurukite twathie kwiyukiriria tugaikuruka othe biu ni guciria hihi ni uria gutwikaga ati no nginya kwambe kwihe gutanagira tondu thirikari cikiringithanio he mundu aringithanagia thirikari Kibaki aingira ni gwatufire hanini ukiamba gugicoka gukiagira so is it like that kana we wara trajectory ona boy ona ko ni gutufa ri hena ka duration ni wakiuga atiriri haha ri kahinda gaka na gaka ri no twambe tweterere tuone kana at least maundu ni makwagira no riu ni hindi mara ona kahinda kau kanini gutirageria nginya atiri thaa icio na karatiri no gokire asa ni hindi maundu marathuka biu koguo ri andu tukaga nginya hopes tukaga nginya mwirigiro riu ukona riu maundu maikurukire biu riu tumire andu aitu tutiguthira tukionaga kenjurie hakinya ni mbeu njithe tondu of course twe ihinda-ini ndikwenda kuganiria maundu mara happen tutienda kwenda microwave generation no ni tumenyete maundu marathonga na ihenya ni ithuĩ twi miaki kadil haha kaivane haria utware haria ni tuhewe tari turabata gukorwo na gukane twetereire kuigana as youth tukiaria we have waited for enough rune kama mbaya kana tweterere hanini riu kuringana na uria tukoretwo tugithie ri tungieterera ringi tugukorwo tutari na bururi ka tutari na muturire riu hatiri ati gweterera ringi ihinda ni tuturite twiritwo tweterere na gutire change tumaga from bad to worse kuma undu uria muru tugathi uria muru makiria riu ni ihinda na utige kwirwo ati turekwo ugu ati ni undu wa maendeleo gutire hindi ungegera barabara iyo uhutite nda no kana utarukiirwo ni nguo uguo nditurore priority ya muturire niki tutige kwirwo ni bara tutige kwirwo ni development fulani maundu turorage priority riu ni twagire kurora maundu maria me bata tukiambiria kurora maria matari na bata muno na ndirakiuga bara ni njuru kana maendeleo ni moru no kuri maundu maria basic maria mundu wa kawaida athiite agite na agite ni gukorwo ati bururi ni uthiite na njira njuru na bururi uthiite na njira njuru riu mundu wothe agakorwo ni aumiite na tiga the shoes and few uguo
tutingieterera ringi ihinda nĩ rĩrĩ kwa tuika thĩna ũyũ wothe wa economy thĩ ng'ima athuthurie makiuga kana rĩu tondũ no tũkĩrorangaga ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na mbere social media na kũrĩa kũngĩ international platform andũ acio nĩ ũrona nĩ marathiĩ wega na mbere ona tiga thĩ ng'ima ona ũngĩthiĩ wakorwo nĩ ta rĩu Ũganda ũhoro wa irio ciao ti atĩ ũrĩ igũrũ Tanzania rĩu gũkũ ũrona kinya nĩ ta mũkare kana nĩ ta kũnyũrũrio atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo atĩ nĩ arĩmi kinya mathiĩ kũrĩ mũrareherwo mahiga atĩ nĩ bataraitha gũkũ gũthiĩte na njĩra ĩtarĩ njega nĩ tũrora nĩ tũrĩte biũ tũtirĩ njĩra-inĩ alright no tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakũnyita ũgenio nawe nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ na ngamenya of course nĩ maũndũ makoretwo makĩario mũndũ ena mawoni make nĩ tũrerwo tuikare thĩ tũthikanĩrĩrie tũkorwo na weterio hanini tũheane kanya na ngakĩyũria atĩrĩrĩ we woni waku ũgĩtarie atĩa tũgĩthiaga na mbere no gũkũnengeria cekeri thĩinĩ wa *317 hash na ũgatũma shilingi ciaku between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings ugathura box between number 1 2 3 and 4 na ugacoka hau thini wa gathandũkũ kau wathura kena mbeca koguo nicio ũgũkorwo ukioya na gathandũkũ karia kena mbeca nyingĩ mũno makiria is 500,000 Kenyan shillings no ti kuga ati gathandũkũ karia kuoya aiko gatiri na 500 gatiri na kindu aca kena shekeri koguo ni *317 hash utuma ni 70 to 1000 Kenyan shillings ndio ungehota ugacoka ugathura between box number 1 to box number 5 chaguo ni lako kila sanduku liko na pesa na ugakorwo shekeri icio ni ciaku na no ukorwo wina nginya 500,000 Kenyan shillings goko thĩinĩ wa Kameme TV marauga it's time for a revolution ni tuthiete na mbere finance bill no irahutirie kindu kimwe no ni gukoretwo na economy rathio no of course rĩrĩa thirikari ina iciki ni tumenyaga na economy no kwenda twarie horo wa rĩrĩ muthaka yes representation ya andũ megwĩtwo mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bunge kana andũ arĩa matuaga policies ndĩramenya kwĩna gĩcunjĩ andũ matarĩ mĩaka ya ũtimithia no tũmete mbeũ njĩthĩ marika maitũ basi ndio imukĩna mariko none marika tukiuge maitũ me bunge na tũmonete makĩaria no aingĩ twamona tarĩ arĩa nini ũkona they were advocating for it maraugaga yes koguo ri ni tukoretwo gwa kahinda karaihu tukiuga atiriri ni turenda tu represent tutothe tumia turiga ni turenda tukorwo kwina 230 no ni turonia nginao makiuga nyamara ni hetokio na uko turaiga horo wa pads ina goro kogia atiriri is it just mbeũ njĩthĩ gũthiĩ gũtũ represent bunge kana ni andũ aria mekuo mara represent mbeũ njĩthĩ ni maramenya kiria mbeũ njĩthĩ rabatara ground ni moigwa ta ground na andũ acio ina connection reke njuge atiriri gĩcunjĩ kĩnene kĩa bunge aria ama eji maitũ marĩ bunge ri andũ acio ni matirathikĩrĩria wenzao mbeũ njĩthĩ their colleagues ici no rĩu rĩa mendaga kure nĩ mathikagĩrĩria no hĩrĩa macibataraga rĩ hĩndĩ ona mũndũ nĩ angĩokire ona mwarie mũno ng'ano citarathira gwakinya rĩu handũ andũ marathiĩ mwathiĩ rĩu mwakorwo nĩ mwacenjio hakiri cianyu na ndiyo no bunge nĩ teko na ngoma nĩ njĩrire kĩhumo mũndũ ingĩrangĩtio ngĩthiĩ teko na ngoma tigo kiwoguo arĩ na wega andũ nĩ ngũmũingĩra rĩ ndikona ngoma icio cinyingĩ nĩ ũgatwĩra koguo andũ makaga gũthikĩrĩria mbeũ ĩno njĩthĩ na andũ magathiĩ makorwo marathiĩ na their own personal interest na ũneho ngwendaga tũke tondu thaa ici nĩ tũnyitithanĩtio mũno by a common gũtuĩkaga thĩna nĩ ũrehaga andũ hamwe common interest ithuothe a Kenya tũrĩ athĩnu na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kana mbia icio rauga ũguo ugira gũtirĩ na circulation itirakinyĩra kana nĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ maitũ everyone is affected ũrũmwe ũcio tũrona rĩ na mũno makĩria harĩ Gen Z na mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ thĩna ũcokaga gũka makinya kũ then mũndũ agatuĩka rĩu nĩ hakwa kwĩhurĩria hakwa niĩ mwene niĩ gacanja rĩu ũrĩa nĩ kũriganĩrwo ũrĩa tarĩu ndĩrarora atongoria amwe abunge me bunge rĩ he hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri agĩka campaign aragia kĩndũ ekaga kiburi na matharau kahinda hau rĩu kiburi kĩu na matharau nĩ takĩo moete tondũ ona makĩaria mararia na kiburi kĩũru mũno tutikĩmagweta no nĩ ũramona atĩ mararia na kiburi and most of them are very young andũ tuge ngĩ nĩ tamu yao ya mbere hawa hopi nĩ ta kĩũndũ kĩmanyitĩte mararia
nikio na no wega rimwe ne makiragwo mundu ahuna ri ahumbire nda tondu maroka gututahikira na kiburi na matharau gutari undu marenda kuga moyo niyo ni moyo gwika campaign ndio niri ange makiuga ati one moyo uria meka campaign na ithuĩ rĩu tũrĩ wananchi nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũcenjie tumenye andũ aya mokaga na matharau macio mokaga na kĩndũ kana handouts hĩndĩ ya campaign rĩ tumenye ona ithuĩ thĩna wambĩrĩirie bado na mwananchi wa gũcagũraga andũ acio tondũ andũ acio mokaga tu mageka tũmaũndũ tũigana ona ũguo magacagũrwo rĩu magathiĩ na mbere na kĩburi kĩao tondũ nĩ moĩ mũtirĩ kũndũ mũngĩmatwara no rĩu no nginya kuonekana change na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgarũrũku no nginya kũgarũrũke nĩguo kũgĩa na disruption ile maybe ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere o kawaida no nĩgetha honeke ũgarũrũku no nginya kũgĩa na some disruptions. What a disruption? Twaria disruption ya economy uria iri hara tondu muno hakinya ni biashara inyo muri ahuria a biashara na kaingi na bururi wa andu ingire marutaga mawira ni andu a biashara tondu 8 to 5 mawira ma office matituraga impact ĩrĩa mũraigua thaa ici ĩtari atia maybe for the past tondu ikio 3 weeks torete mweri ni kuguma rĩa andu manjirie kururugana impact mũraigua impact yo na njira ihana atia ni impact ndito muno tondu riu ni ukona nginya utaithio twandikite twina kuri andu twandikite andu ukona riu nginya ta kuriha mishara ni ura struggle ni urabatara gwika some 1 2 3 some expenditures kona ni maundu must stabilize ni kuritu muno and turahoya nginya riu tondu tutiamenya maundu maya magukinya haria magukinya uguo turahoya kana no kugie na kihonia tuone tugie na a very quick solution kaundu kana ihenya tukirie guthaira haria hatigiriire niguo kuguo to ria biashara yahu to we wika ni families nyingi iria okoragwo nega chain andu ngirora ri ngirora riu nie data director wa Capital Beauty Supplies hena mundu ungi we hau the wakwa mundu ucio ni arabatara kindu hena ungi we haria thi bado ni arabatara either chain na hau ja biashara hena mundu rahura iratu rangi mundu rahura iratu rangi hena wa cai hena atumandathi na ruona riu hena mundu a transport ni mariha matatu marika atia akiona riu kaundu kau ni kala affect the chain kuguo economy ria nini ni raigua ithukia na njira nene muno na icoka to no marigitwara mbeca bengi na mama bengi maitu matigukiguo mathu kuguo mundu wothe na njira imwe kana ingi ni muhutie biotitio na njira nene muno na tariu onjoria a mwariro kana andu aya anini tukiruta biashara cia mwariro ya ngoragwo ndugamireire andu acio ni aguthe na igutha inene muno hawkers ni aguthe na igutha inene muno tondu ni ui guku tukiendagiria nikuo maandamano makoretwo mekuo no ndreciria no nginya tukirihe cost iyo aiko cost iyo ni tukuriha nigetha bururi witu ohoneri then tugakiuga reke gugituike guo tondu cost iyo na maundu macio tondu ona hindi ya tugiikarite uguo ni yakiona gutire na flow ya mbeca ri ni uraikara uguo na ndurendia na ndureka ati ni ta utagukite wira ri uguo na rimwe ugakiuga ni ukuona wega ugikirihe cost ino ya gukorwo disrupted oi aiko bururi ni ugucenjia tondu gutikoretwo gwikwega ni moja tikuhuthira e-teams ni ndiraigua raisi mukiritani mahoti e-teams ira mutwara atia muthaka yamuyo ri ndari horo ya muno ne dito ne ehinyiririe piu ha gutindikiririe ka ndivoico kabikoini na kwa tukana rimwe ni rekururia very slow ona thaingi no guthie kumiria nginya 2 days egigetikira ni urire igua riu igua ni gwitikira egetikira igua igageikara na by the way ni muhuri wothe wa biashara kuguo I imagine twekoro turatangia tu ithuothe turitanagia igoti iru nginya inyuĩ ni muri huthira na kuria koragwo mema mie tukinyanagira na haria kianda no tuge ati ithuĩ rimwe nitũgĩkoragwo tukiri siripari hanini maũndũ-inĩ macio no igoti gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga na ithuĩ tũtibingĩte kũrĩha igoti nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere no igoti rĩrĩ rĩa kĩũrago rĩ rĩa kũhinyĩrĩrio rĩ maũndũ macio nĩmo tũrauga neke tuikare ũrĩa tũrĩ harĩ mũndũ kiugo kiugagwo live
within your means. Ne tutiraremwo ne live within our means ta bũrũri wa Kenya. Rĩu tũrĩ beyond our means tondũ nĩ gũtindĩkĩrĩrio piũ ũguo andũ acio rĩu nĩ metĩkire wakorwo nĩ maendeleo mamwe marauga rĩ maendeleo macio no meterere no niĩ no to nginya njuge meterere tondũ bũrũri ũyũ bado ona ũtakũhinyĩrĩria andũ nĩ bũrũri wĩna mbeca no rĩu ũrona andũ ta rĩu no mĩcara mareyongerera kinya ũmũthĩ ngathĩti-inĩ one of the major dailies nĩ People Daily ndona meyongereire mĩcara rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩnyũrũri kana nĩ mũkarĩ ya gĩthemba kĩrĩkũ hihi marenda gũtuonia hĩndĩ ĩrĩa bũrũri nĩ kũhinyĩrĩka andũ mahinyĩrĩkĩte nĩ mĩcara mareyongerera na ũgacoka tondũ andũ aya nĩ ta marario mageka ũũ rĩu ũndũ ũrĩa mũnene ithuĩ tũrenda ona ti mĩario ti cai icio itũraga inyuagwo mĩkawa-inĩ tũrenda tuone change na tũrenda tuone action nĩyo the best national conversation tũkwenda ya action tia gutinda tukijua cai na change is gradual koguo ri ni kahora mumahinda pole tu mwendo ni wa pole kana rita rĩrĩ change ndiagĩrĩirwo ko ĩrĩ gradual to he maũndũ mangĩhota gwĩkĩka pa thaa ici mĩcara ĩyo no ĩrengwo na yoneke nĩ yarengwo no ti twĩragwo nĩ ĩrarengwo then tũkagĩre niĩ ona ngonaga ngĩthikĩrĩria ũhoro wa magathĩti ngona ta mũrakĩhĩtia ndarora kai njĩkĩrire news cia tene YouTube tarĩ YouTube ngĩkĩrire news cia tene kai maraugo mageka ũũ rĩu mũkarĩ ĩyo nĩ matigĩ kĩnyũrũri kĩu na kĩmburi kĩu nĩ matwehererie aya issue rĩrarĩ nĩ mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo finance bill of course nĩ harĩ na maũndũ marĩa matumia na icio pads na diapers na kĩ no kĩndũ gĩa financial services indo ta kĩnjuge mobile money na mabengi gũkorwo nĩ marongerera mbeca cia transaction ũcio nĩ ũndũ ũngĩrahutirie biacara na njira nene muno makiria already area irasafa koguo hi nionie tarĩ ũndũ mwega ũguo mbeũ njĩthĩ yumirie regardless of the cost nige tondu he kũndũ turatharirwo nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ kũrũgana na njira ĩyo nene niĩ hakwa ona mbeũ no njĩthĩ rĩ ĩno angetũmĩtwo nginya nĩ mwathani pastor tia kiuga mũtigecirie andũ arĩa ngoma andũ atia ngoma andũ harĩa tũrekeirio rĩ harĩ handũ haritũ mũno andũ haceke mũno na tugakorwo tukiona rĩu hakinyĩte nĩ akwĩhuĩria akamwene ũrehuĩria ha haku rĩu mũndũ tarĩ kĩndũ rĩ ũkwĩhuĩria tacoka tũkona rĩu nginya magoti ma tũrarĩha mbeca nyingĩ ciathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ mbeca ici tũrarĩha magoti maya maingĩ tũtirona development cirarehera tũtirona nginya arutwo aitũ makĩrĩhwo macukuru tũtirona basarĩ no iria ciringi 5 kĩkĩ maũndũ matiracenjia tukarigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ kũrathiĩ and niĩ hakwa nĩ ndĩra support mbeũ njĩthĩ ĩkiumĩra na ĩno nĩyo kĩhonia okay koguo na kweri horo wa support ntuonire rĩa meyumĩrĩtie rĩu rita rĩa mbere the first time I remember ona mabiacara nĩ mamasupportire mũno ona kũmahingũrĩra matuka makaingĩra makĩta tondũ nĩ at one point nĩ maguthũragwo no hĩndĩ ĩyo gũtiacacĩte what changed gũkũ gatagatĩ-inĩ ĩkũringana na woni waku tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ na biacara taũni kuona nĩ tũraumire hau hena thayũ poison ĩraingĩrĩire kũ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno poison ĩraingĩrĩire nĩ rĩrĩ nĩtũrona nginya atongoria aitũ makeyumĩria no mareyumĩria bado na ithũri andũ aya andũ mũke mũikare thĩ na mwaranĩrie na andũ bado mũrehũra gĩthũri mũkauga atutafanya hii mwagĩrĩire mwĩte mbeũ njĩthĩ mũmĩthikĩrĩrie mũmenye nĩkĩ ĩrenda na mwarĩkia gwĩka ũguo rĩ at least nĩ mũgũka na hena maũndũ ma mbere marĩa mũngĩka first priority mwambe mũnyite maũndũ macio nĩguo at least andũ aya mone kwĩna nĩmarathikĩrĩrio no rĩu rĩ nĩ mũraignore andũ aya mũno mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo ona mararaka nĩkĩo ona bado mararĩria rũthingo andũ acio nĩ araka ũndũ ũngĩ gũthiĩte na mbere nĩ atĩ andũ aya mbeũ njĩthĩ rĩ magĩthiĩ demonstration kana protest iyo rĩ makoretwo magĩthiĩ na cuba ya maĩ na thimũ no nĩ ũrona atĩ mũndũ arĩ na maĩ na thimũ no thigari nĩ iraikia tia gas igaikia tia ta mũthenya tondũ niĩ ngĩkoragwo ndĩ taũni ĩno rĩ
hindi ciothe wona maraikia tear gas na maraikiria mundu utari na kindu gia kumagutha the next day twathimuraga ithuothe na magatuhura kinya na mai kou mai mekiritwo marangi ma pink maratuma mundu athimure biu nigetha umenye ukona andu acio ri thigari cia Kenya citiui peace niki cimenyaga ati ciona mundu ati andu makirerikana atatu ni thu ciao andu acio ndikiuka ni training magirwo ni gutwarwo kana hihi magicuthiriria andu angi maracenda kana gucokio because I'm assuming ni magitrained no anga mari training tondu matio peace niki na hindi yo maikia tia gas icio na kiri taru ndonire last Tuesday yari largely Tuesday kana Thursday Tuesday Kenya benjari horo wa Tuesday okay yari largely peaceful the whole day ona korwo ni muthenya ucio riu kwa ki occupy ya go parliament kwari peaceful feel na tondu gwatindite gwe peaceful thigari no wikia tia gas no guhurana na mai riu hau neho character ingi cia tumikora cia ingiriire iria ciona ni kwagia na some kind of confusion na igioka na igikosi maundu matare mega muno tondu nie ne njui ona hindi ria wonire wakone parliament ya occupy ori andu demonstrator ingiri ni kuinoka mainukire no andu makiinoka aria mauma the real demonstrators gune kwaingirire mikora ni twacamanagia na andu ange makiingira town riu andu acio ni mokire kubora na kuya na guthukangia kinya indo na magituma kugie na thina muingi muno uguo hau kinya thigari cio cienyewe ni cia ferire tondu ni ciaremirwo ni gutofautisha kati ya andu aria mauma real protesters na mikora tariu agiko duka ici ciairwo kana mwene ona indo cia onjoria akwa ni ciairwo tandu haria bus station ikuja ni kundu kwahire Sunbeam ni ahire area ya Sunbeam cianda indo cia andu akwa haria maigaga thito tandu haria ukiingira bus station nyota ni uguo haria andu akwa mai indo ciao ciitwo muno na ikanyarirwo no cianyaririrwo ti aria magukite protest hindi aria magukite protest mainuka mikora ikiingira thigari nacio igitua nitamendaga hagi undu tocio nigetha gutuike protest ni njuru okay twiri horo wa mbeu njithiri nikio gicunje kiria kinene muno kia population ya bururi witu wa Kenya na in terms of representation ni turenda tukorwo na mbeu njithi thiini wa thirikari na bunge no angikorwo o niguo kuhana niguo tondu mbeu njithi ndianjia kwaria riu yanjia kwaria gatene korwo ni twaria ona tutiakinye gukinya occupy parliament tobe tuiguithaniria hau ko ndu ni wanyitirwo tene difference igukorwo iri kuna andu aria tuguthura twenyiwe murenda kuingira bunge muthieku angikorwo tutirathikiririo ri what's the difference anyway ya gukorwo na representation ku ikorwo uraria kagutha ruthiko ngi atiriri mbeu njithiri ni agire guthikirirwo na gutikwo serious na riu haria tukinyete ri ona bunge yo ri we want to make change na banene ndigucoka ku thiini na banene ndigucoka ku thiini yes tandu ni tuonete kiria ukite ri twina greediness gukoroka muno wathie ona twakuruta haria ona ingi twaheire kura mari andu athi muno tukimateithia na makiingira ku no mwathie ku ugacenjia o rimwe tukarigwa atiriri gwiciria marathie makahuna muno makahuna nginya excess nginya magakenjia riu kuona ona yagiti andu no riu uria turenda andu a true leader andu aria mbeu no njithi ni most of them ni makuingira ku ona most of them mauko mari ma governors no aya ni maramenya riu gwiciria mundu ni akurani na kuria umite ona kuria na ithu maandamano ma effect na impact ile rehete tutikariganirwo na twaingira ku na tutikariganirwo kuria tumite yeah business wise hi andura maingirite thirikari ni makoretwo me biashara ini ni muonete magitetera side mona wa biashara kana aingire ni mageretie aingire matetera andu a biashara na ni kuri Nairobi business community yeah ona riu ta mubunge wa guku wetagwo Amos Mwago ni mundu wa biashara ni mundu ukoretwo akionia nginya the young people kamaingiria mabiashara ini na turakena mero ni wira uria araruta na turakena na uguo ararugamire amurugamo ucio wake ino thiri bururi uyu witu wakwa we njoyo raithire bururi uyu witu no sinzire
ungirorwo wega ri na andu magi okoroku ri wina indo njiganu cia kila mundu no urarora mundu ndarari na maundu macio mbere aingira mbunge okona riu ona harambe-ini araniruta milioni 20 akauga ni biashara ici ri cirakiambiririe gwika atio hindi ria mundu aingira makio ya thirikari ri kai tena ciariku kana kai citu iraga gupiki ni biashara tutoi thino andu kana Kenya no andu mangenina ukoroku no guthii wega no ni kuri ona andu anini ngwihoka makiroraga maundu ta riu ni no njuge ona ni hanini data secretary general wa hawkers kana wa vendors njugi ati kuri andu tu marathie magaturora na ritho makarora andu na ritho ria tho na magwika maundu manene ri ta riu thirikari ino ya county ya Nairobi ri ni yaheire andu mathaa ma kuruta wira kuma thaa 10 o muthenya na weekend makiheo muthenya free ugo thirikari ya Sakanja no njugi ati ndirahura andu muno na tigugika ati tigukimuhurira marefe muno no njugi ati korwo kwina flow njega na korwo bururi ti mubore andu acio no mahote kumika rifi Kitamba tuikirie agene tumakure tumaine na ndegeko ngikure tumaine getha tuko tugithi na mbere na ndereti itu no turari uhoro wa uge wa mbeu njithi aria kana muyuthi aria na muno makiria aya jenzi marigora marauga ni marathikirio miri yao ni ranyitwo ire yagiririe na niki kiratuma onio mathaa ici marauga you know what maundu maya matirathi uria kwagirie no nginya andu aria tumathurite tumahore accountable nigetha bururi witu ugithie na mbere na no tukorie ciigie biashara tudurikana ni ahuria biashara no muthi teru muthi ndona nginya andu aria mendagia haha Kenyatta market matiri kuo tondu biashara tha ici ni igitufite twikwirindimu atia haya no korwo ngihotani na Shekeri tugicokereria mbeca irio ngikorwo thurite thini wa box between number 1 and number 5 hare thini wa kuhinya *317 hash ugekira between 70 and 1000 Kenyan shillings box ugathura between number 1 2 3 4 and 5 every box ina Shekeri kana ina mbeca kugu irio gukora hau thini nicio ciaku ndeto njega ni ati no ukore ciringi 500 iria cikiri top prize ketwambe tukunde tumai tugire nditi tugacokerie thutha kainda gatari kuraihu ndukae guthie haraya.